Thutha wa gũkorwo gũkĩrĩkana atĩ ciringi birioni 12.4 cia kũhũrana na mũrimũ wa malaria, TB na mũkingo iria ciaheanirwo nĩ rũhonge rwa thĩ rũrĩa rũheanaga mbeca cia kũhũrana na mĩrimũ ĩyo nĩ ciungumanĩtio, thirikari nĩ ĩreganĩte na ngukumio ya mbeca icio. CAS wa ministry ya ũgima wa mũingĩ ndagĩtarĩ Mercy Mwangangi akiuga maũndũ mothe maratabanio ũrĩa gũbatiĩ. So at this point, there is no loss of money that has happened in terms of the grants. The grant process is ongoing, and I'm aware the teams are actually making progress in terms of being able to ensure that the process is aligned to Global Fund regulations. Rũhonge rwa AMREF nĩ rwamũrĩtwo kũramata kĩgĩna gĩkĩ thutha wa kũhota honge cia World Vision, PS Kenya, Red Cross na Liverpool. Ona gũtuĩka rũhonge rwa Red Cross nĩ rwaikirie ihoya rĩa gĩthurano kĩa nũ kũramata mbeca icio gĩcokerwo, na ũguo tarĩki 7 mweri mũthiru rũhonge rũrĩa rũheanaga kĩgĩna gĩkĩ rũkĩandĩka marũa kũrĩ arĩa matabanagia ithurano icio, na ũguo mũtaratara ũcio wothe ũgĩkanjwo. Mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku, rũhonge rũu nĩ rwathire anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ gũtabania mũcemanio wa gũcaria werũ no ũbatiĩ nĩ kũramata mbeca iria marĩheanaga cia kũhũrana na mĩrimũ ĩyo. Mũcemanio wa ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ka anyiti itemi ũkĩrongoreria ũramati ũrĩ na wĩigĩrĩrĩki nĩguo gũtigĩrĩra mbeca icio citinaungumanio. Internally within the ministry, there is a KCM secretariat, that's the Kenya Coordinating Mechanism Secretariat, that continues to meet to be able to ensure that there will be no loss of funds. Mendekithia ma rũhonge rwa AMREF marĩ makorwo magĩtĩkĩrio kũramata mbeca cia mĩrimũ ĩyo yothe ĩtatũ, naruo rũhonge rwa Red Cross rwandĩkithĩtie rũkorwo rũgĩtĩkĩrio kũramata mĩrimũ yothe hatarĩ kĩgĩna gĩa kũramata mũrimũ wa malaria. Na thutha wa ndũgamano gatagatĩ ka honge ici cierĩ, kũrĩ na arĩa makoretwo magĩikia ihoya rĩa gũkorwo makĩramata mbeca icio, ona gũtuĩka gũtirĩ wĩhotanĩire ihoya rĩu. Ciringi birioni 42 nĩ ciaheanirwo mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ cia mwaka wa 2020 nginyagia mwaka wa 2022, iria cibatiĩ kwambĩrĩria kũhũthĩka mweri wa 7 mwaka tũrorete. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.